Itua rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kuma ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja rĩũkĩte na ihera rĩritũ kũrĩ arĩa mararũgama iturwa ngũrani na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Kaunti-inĩ ya Machakos, mbica cia ahũranĩri ngũrani a Wiper ironekana gũkorwo cibandĩkĩtwo kũndũ gũtiganĩte no cirĩ na marũri ma Azimio la Umoja na imwe cirĩ na mbica cia mũhũranĩri wa ũpresident rungu rwa Azimio Raila Odinga na ahũranĩri aya rĩu marauga itua rĩa Kalonzo nĩ rĩramagagia. 1,000 posters, it costs around 9,000 to 10,000. Then there is also the cost of use the people you are going to use to elect the posters on the electric whatever. Akĩanĩrĩra itua rĩa kwĩrũgamia arĩ ta mũndũ kĩũmbe kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident, Kalonzo araugire akwamba kuoya thikũ 10 kwamba gwĩciria wega itua rĩake, na thutha ũyũ nĩ gũkoretwo na mĩhuhu ĩtarĩ mĩkĩre mĩkonde atĩ kũrĩ na mĩario ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kũgeria kũiguithia Kalonzo acoke Azimio, na kĩagago gĩkĩ rĩu gĩtigĩte ahũranĩri aya matakũmenya kana nĩ mabatiĩ gũcabithia werũ ibandĩko ciao cia kambĩini. The first posters I did had an R for that symbol of Azimio la Umoja. So the decision now remains for the second ones. Hiyo kitu imetukaganya, hatujui tuko wapi, hatujui tuko Azimio, hatujui tuko UDA, hatujui tunaenda kwa ndebe. Kwa hivyo tunaomba kiongozi wetu, kwa sababu ndani ya moyo wake anajua ile jambo anataka, at least aamue tuweze kujua na sisi tuko upande wa gani. Sisi kama wafuasi wake, sisi tunamheshimu kwa yale amesema, lakini bado alisema bado ako na mazungumzo. Tuone mahali hiyo mazungumzo itafanya nini, itaafikia. Kũringana na mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Andy Rito, Kalonzo angiuma Azimio na kĩama gĩake tu angĩkorwo ciama iria ingĩ ciothe cirĩ thĩinĩ wa Azimio no ciguithanĩrie ũguo, na ũyũ nĩ ũndũ ũtigĩte ahũranĩri a iturwa makĩria ikamba-inĩ kũrĩa Wiper ĩrĩ na ũrũmĩrĩri mũnene magayũkanĩte amwe makiuma na Azimio. It largely depends on the resolutions of the coalition organs that have been given the powers to determine whether a party remains or a party exists. If a decision is made for a party to exit, then so be it. Kĩwatho Kalonzo Musyoka ndarĩ eheria thĩinĩ wa Azimio. Kwa roho safi Wakenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Itua rĩa Kalonzo rĩkĩonekana gũkorwo rĩkĩiga kĩgeri-inĩ kĩnene mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi Polycarp Igathe wa Jubilee na mũnini wake Professor Philip Kaloki wa Wiper. Ataaramu a maũndũ ma kĩwatho makiuga no hakorwo na ũgwati wa kwambĩkwo macira igoti-inĩ angĩkorwo Kalonzo akuma na kĩama ngwatanĩro-inĩ, kuona watho ndwĩtĩkĩrĩtie andũ a kuma ciama igĩrĩ manyitanĩre tigiti ũmwe atangĩkorwo marĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩrĩa ĩtuĩtwo kĩama. Koguo arĩa marĩ o deputy, tarĩu hihi deputy Professor Philip Karoki, we no athiĩ na mbere kwagio arĩ o thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio na arĩ thĩinĩ wa tigiti wa Azimio, tondũ Wiper ndĩrĩ ĩreharia legally. Koguo arĩ legally thĩinĩ wa Azimio na candidate na agreement ĩno ĩrĩa ya Azimio. Rĩtana rĩu nĩ rĩikĩtio kũrĩ Kalonzo kũgĩa na mũrũgamo ũmwe nĩguo kũnina ciagago iria cirambĩrĩria kwĩyumĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.